Uhoreru uria turakora cukuru-ini uyu wa muthingi wa Kirugoya Municipality kaunti ya Kirinyaga waya kuhenia meciria ati gutiri undu urathie na mbere no watonya irathi-ini mugambo wa murutani ukaiguika na haha ti kwiyariria reyariria indi ni kunora aranora arutwo a kirathi giake. And a ruler. Good. Have a good day. Mary Wanjiru ni murutani wa kirathi gia PP1 na kuhitukira mutambo wa ukinyaniria wa Zoom akahota kuonana na kwaraniria na arutwo a kirathi giake imwe kwa imwe. Ni turathomithia kinya cianja kuma cukuru ingi ciana ici turacikinyira through groups cia WhatsApp uriebo akero ciongi na akio cia kero ciongi. Ni mutaratara urateithiriria gucokereria meciria ma arutwo mathomo-ini kuona o irathi iria arutwo mathomagira na haria mwarimu arugamaga riria ararutana arutwo mari kirathi noho mwarimu arakorwo ikarite riria ararutana mitambo-ini. Online yo ni ramagiririria na ni marabota kinya kumenya maundu mangi maingi tari turathomithia maundu ma CBC ni marabota gukorwo makimenya about digital learning. Ciana ici nini ni urakora aciari aria ingi mena twana tutu tunini ni aria mena kamwe kana twiri rimwe ni urakora gaka kanini gaka ndirathomithia ni karenda guka kuona mwarimu koguo ria karenda guka kuona mwarimu ni karatinda gakiuga nataka kuona teacher. Koguo no njirite aciari merutanirie muno ma make sure mwana kuria ari ni arathoma na hihi aria matari na kiria internet ona mafuku maria me mucie ciana ciakuire textbooks ni wega muno mwana ucio akora timetable muthenya akaja kindu thaa 3 agathoma kinya kindu thaa 7. Na niguo gutigirira arimu irathi itiganite aria marokaga guku gukinyiria arutwo mathomo ni magitirwo kumana na COVID-19 irathi ici cikaraga ikihuhagiririo dawa o thutha wa mathomo na fumigitaga matari marambiriria online classes ni kuringana na guidelines ya Ministry of Health ni ndugu ni gukwagiriire na no nginya twike guo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.